kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. No taguo atũthengeirie mehia maitũ matũraihĩrĩirie. O ũrĩa mũthuri aiguagĩra tha ciana ciake, noguo Jehova aiguagĩra arĩa mamwĩtigĩrĩte. Nĩgũkorwo we nĩoĩ ũũmbi ũrĩa tuombirwo, nĩaririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ. Icio nĩ ciugo cia Mwathani iria ngwenda tũciane inyuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na theme ya ciugo iria tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega na ũtugi wa Jesu Kristo. Kũringana na maandĩko marĩa twathoma, tuona atĩ Jehova nĩ mũtugi kũrĩ andũ ake arĩa thuurĩire. Because the Bible says, ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũthuure, na tũtiathuurirwo nĩ ũrĩa twekĩte maũndũ mega. It's not from the works. Tũtirĩ ũndũ mwega tũngĩrũgamia mbere ya Jehova agĩtũtua rũrĩrĩ rwake. No nĩ tũronio atĩ nĩ tha ciake nyingĩ, kũringana na maandĩko maratwĩra, nĩ tha ciake nyingĩ iria akoragwo nacio igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, na rwendo rũrĩa akoragwo thĩinĩ waruo rũtũmĩte ona tũkorwo tũrĩ ho na gwata kahinda gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkaririkanio atĩ ona ndatwĩkaga kũringana na ũrĩa mehia maitũ mahana. Gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ ngiuga nĩ wothe kũrũgama mbere ya Ngai, tondũ the Bible says that tiga tũheirwo ũthingu wa Jesu Kristo, tũtirĩ ũthingu witũ tũngĩhota kwĩgereria kuga atĩ no tũkorwo na ũthingu tũtarĩ na Jesu Kristo. Na kwoguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrenda to reflect wega ũcio wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũcio twendete naguo, atĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ atwendete tondũ nĩoĩ ũũmbi witũ, nĩwe watũũmbire. He knows our weaknesses. Na nĩkĩo tũmagĩrĩria that we take courage, na tũmĩrĩrie, be strong and of good courage. Because nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa twagerio, nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa twagera moritũ-inĩ, nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa twa-persecutwo, we can, because of our natural weakness, nĩoĩ tũrĩ andũ ahũthũ. No thĩinĩ wa ũhũthũ witũ nĩatũhete ũteithio, nĩwe the Holy Spirit, ũrĩa ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩatũ-comfortaga, agatũmĩrĩria na agatũtara na agakorwo hamwe na ithuĩ. Nake Jesu Kristo arĩ gĩtĩ-inĩ, arĩ mwena wa ũrĩa wa gĩtĩ kĩa Ithe witũ wa igũrũ, nake akoragwo agĩtũhoera. Na hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gũthitangwo nĩ ũrĩa mũũru Saitani, tondũ no tũkĩĩhagia, ti kuga atĩ tondũ nĩ twahonokire tũkĩrĩ agĩrĩru mũno, tũtikĩhĩtagia, tũtikĩĩhagia. Hĩndĩ ĩrĩa twehia, Saitani nĩaguthũkaga haraka mũno gũthiĩ gũtũthitanga. No wega wa Ngai witũ, tondũ nĩoĩ ũhũthũ witũ, nĩarũgamaga na ithuĩ, nake Jesu Kristo agatũhoera according to the will of the Father. Tondũ na Bible kiugaga wega atĩ ona tũtiũĩ kũhoya ũrĩa tũbatiĩ gũkĩhoya. Kwoguo twĩna mũteithia witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtũteithagia. Na no tuone maandĩko-inĩ atĩ we ndahiũhaga nginya kũrakara, tondũ korwo nĩ marakara make hihi tũngĩathirire tene. Angĩkorwo marakara athiaga na ũrĩa tondũ ithuĩ tũrĩmwe nĩ tũrakaraga na tũka-react na tũgeka iũndũ njoru kana maũndũ matarĩ mega. No Ngai witũ nĩ ũndũ wa tha ciake igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, tondũ nĩoĩ ũhũthũ witũ, nĩatũkiragĩrĩria o ta ũrĩa akirĩrĩirie ciana cia Israel hĩndĩ ĩrĩa marutire kũrĩa ũkombo-inĩ Misiri, na hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ matongoretio nĩ Musa. Nĩ makinyire handũ magĩkĩambĩrĩria kũnegena, nĩ ahũtu,
nĩ maramisi nyama iria marĩaga kũrĩa marĩ ũkombo-inĩ, nĩ manyotire, na nĩ moĩ wega kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai amerire, na nĩ moĩ kũrĩa mathiĩ tondũ nĩ mahetwo ndũmĩrĩri ĩyo through Moses. No nĩ ũndũ wa ũhũthũ o ũcio tũraria ũhoro wa rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, makĩambĩrĩria gũcomplain, makĩambĩrĩria kuuga na nĩ tũrenda mũtongoria ũyũ Musa ti mwega, ndaratũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũngĩenda gwĩthurĩra mũtongoria witũ, na magĩgĩthura na makĩambĩrĩria na magĩgĩaka mũhianano ũrĩa magĩakire kũringana na maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia. No nĩ tũronio wega thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Nehemia, kamũhari ga 16, chapter 9, kamũhari ga 16 gũthiĩ ũguo nginya mũhari wa 22. Reke tũrore maandĩko. No rĩrĩ, that is Nehemia chapter 9, verse 16 to verse 22. Ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, andũ acio maithe maitũ nĩ mekire maũndũ menenehetie, magĩkĩũmia ngoro ciao na magĩtigana kũigua maathani maku, magĩkĩrega gwathĩka ona kana maririkane maũndũ maku ma kũgegania marĩa wekire thĩinĩ wao. No rĩrĩ, nĩ kũũmia momirie ngoro ciao, ona ningĩ tondũ wa ũremi wao magĩthurĩra mũnene mecokio ũkombo-inĩ wao. And that's what we are doing today. Rĩmwe nĩ tuonetio na nĩ tũhetwo kĩonereria na nĩ tũhetwo mũtongoria ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũtongoria, nĩwe Jesu Kristo na Roho wake mũtheru. But most of the time are the times that we, because of our selfish desires, na gũkorwo tũrĩ self-centered, tũkaga kwaga humility, tũkaga kwaga gũkorwo ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai ũcio watũmbire, tondũ nĩ atwĩrĩte wega atĩ ithuĩ no watũmbire na agĩtũmba na mũhiano wake nĩgetha tũmũgocithagie. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa mũndũ akoragwo arĩ thĩinĩ wake corrupt, maita marĩa maingĩ nĩ marĩa tũkoraga tũgĩka merirĩria ma mwĩrĩ o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciekire. Maiguire tũrenda gwĩthurĩra mũtongoria atũcokie na kũrĩa tũrarutirwo, ngwĩciria marĩ na attitude atĩ tũtingĩhotana na ũhoro ũyũ mwerũ, reke tũcoke kũrĩa tũĩ nĩ tũrarĩaga wega. No makariganĩrwo atĩ Ngai arĩ na master plan yao. No mũthĩ ũyũ nĩ ndĩrenda kũmũringĩrĩria ndĩmwĩre atĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa na waku, Ngai arĩ na mũbango ũrĩa atũbangĩire. Na nĩ twagĩrĩirwo kũyuda kana kwĩrekereria mũbango-inĩ wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩta tũmũtungate na njĩra ĩrĩa yothe angĩkorwo agĩtwĩta tũmũtungate, tondũ nĩ njĩra nyingĩ Ngai aheanĩte cia gũtungata. Kũigua na njĩra iria Ngai aheanaga cia gũtungatana nĩ nginya ona kũiguanĩra tha. Maũndũ marĩa tũiginoaga tũkona tarĩ maũndũ manini, no ũtungata ũrĩ kĩene mbere ya Ngai. Tondũ Ngai nĩ aigire atĩ kaba, no erire ciana cia Isiraeli, kaba kũiguanĩra tha gũkĩra kũrehe magongona marĩa matwaraga ma nyama. Koguo, even the literal things in our lives, nginya maũndũ marĩa manini mũno tuonaga ta matarĩ kĩene, magũtungatana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkona tarĩ tũramatikio gũ for granted. Nĩ twagĩrĩirwo kũririkana mũthenya wa ũmũthĩ mawega marĩa Ngai atũkinyĩirie kũgera our forefathers Abraham, Jacob and Isaac, nĩmo marĩa twagĩrĩirwo, makinya macio nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkinyũkia. Tũgathiĩ na mbere na gũthoma tũkona no rĩrĩ, that is verse 18. No rĩrĩ, we nĩwe Ngai muohanĩri
na muuma andũ na mũiguanĩritha mũno na ndũhiũhaga kũrakara na ihũirwo nĩ tha na ndũigana gũtigana nao. So hatũraririkana atĩ Jesu Kristo ona hĩndĩ ya ciana cia Israeli cia misbehavire hĩndĩ ĩyo marĩ werũ-inĩ matongoretio nĩ Musa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ona ma misbehave, Ngai da give it up now tondũ destiny yao yarĩ moko-inĩ make na arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩao o ta ũrĩa arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwoguo nĩ amaiguĩrĩire tha na kĩrĩa metagia nĩ amaheire tondũ nĩ acokirie mahoya mao na agĩtũma mana arĩ irio ciuma matu-inĩ na ikĩmakinyĩra na makĩrĩa na makĩhũna. Kwoguo thĩna ũrĩa warĩ wao ihinda rĩu akĩũsolve na agĩathĩrĩria ndungata yake Musa aigũtha ihiga nĩgetha maĩ maime nĩgetha ciana ciake ituĩke cia gũteithĩka. Tũgakĩona wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo ũhana. Tũgakĩmenya wega atĩ Ngai arĩ na ũhoro ũcio mwega wa gũtwenda na kwenda tũgakinyanĩra ũtũũro-inĩ wa tene na tene. Na nĩ tũkwenda gwĩ challenge o mũndũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, me and you, niĩ hamwe nawe. Tũrore nĩ maũndũ marĩkũ maya Ngai atũrutaga kũrĩ mo na ithuĩ tũtũũraga twĩcokagia kũrĩ mo. Ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaigua gũkũra tũtwara tikuo kwega, tũkaga gũkirĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twagerio, tũkaga kũgĩa na attitude ta ya Job atĩ onerwo nĩ tũrume Ngai nĩ mũtumia wake we ndarumire Ngai. Because most of the time hĩndĩ ĩrĩa twagerio kana hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa persecution nĩ tũiguaga Ngai ta tũtiganĩirie, but ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte Ngai ndarĩ hĩndĩ atũtiganagĩra. He is with us. Kwoguo nĩ hĩndĩ ĩyo tũragera mĩnyamaro-inĩ mĩriku arĩ hamwe na ithuĩ, na plan yake nĩ atĩ nĩ gũtũruta maũndũ-inĩ macio tũrĩ ngoma twĩkĩrĩte thĩinĩ wamo, tondũ Ngai we ndatũrehagĩra maũndũ moru, tondũ we Ngai twĩragwo nĩ mwega. He is good. Nĩwe ekaga wega, oĩ o gwĩka wega tu. Na tondũ tũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmenya thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ atĩ Ngai nĩ mwega na muoroto wake nĩ gwĩka wega na atũũraga ekaga wega tondũ we nĩwe wega, no tũmwende mũno, no twĩrekererie mũno kũrĩ we, tũmũtungate na ngoro citũ na tũrute mwĩrĩ witũ toguo twĩna ũtuĩke igongona. It does not matter. Tiramakania andũ mekuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa we rekereria gũtungatĩra Ngai. But that is the desire. Ũcio nĩguo wendi wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũmbire tũmũgocage. Ndatũmbire atĩ tũikarage gũkũ in the freelance. Aca, tondũ igaga mũndũ nĩ akorio taranda ĩrĩa aheirwo. Na Ngai nĩ ara expect tondũ nĩ twaheirwo mũndũ kĩrĩa mũndũ aheirwo hĩndĩ ĩrĩa etĩkirie. Nĩ twaheirwo iheo itiganĩte nĩ Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa twahonokire. Kĩrĩa twaheirwo hihi nĩ tũkĩrutithagia wĩra. I challenge you and me. Tũhoe Ngai na tũteithio nĩ Roho Mũtheru kũmenya nĩ atĩa ũrĩa tũrabatara gwĩka kana gũikara, kana nĩkĩ Ngai atũhingũre maitho maitũ ma kĩroho na matũ maitũ ma kĩroho nĩgetha tũkaigua, na tũkũigua tu na kuona ona tũgatuĩka gwathĩka. Hĩndĩ ndĩrathoma maandĩko ũhoro wa rũgano rwa ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa Paulo akonfasirwo kuma akĩgarũrwo kuma ũhoro-inĩ wa kũ-persecute kanitha wa Ngai, agĩthiĩ agĩtuo mũndũ wa kwaragia the good news, agĩheo wĩra nĩ Ngai, ona arĩ anyarirĩte kanitha na njĩra nene mũno, ona oragĩte andũ innocent na akamohithia, ona witnessĩte kũragwo kwa
na ka-approve kũragwo gwa Stephen, Ngai nĩ wamũhũthĩrire na njĩra nene mũno na gĩtũma the good news imenyekane, the good news of Jesus Christ umenyekane kũrĩ andũ aingĩ mũno na andũ aingĩ makĩhonoka. No ũrĩa ũngĩarorire Paul kana Saul ũrĩa oĩkaine tondũ nĩ akĩũĩkaine na marĩtwa mau merĩ, ũrĩa wamuonete hihi hĩndĩ ĩrĩa anyariraga kanitha, acoke amũkore nĩwe ũrahunjia andũ, na nĩ mũĩ nĩ arĩ na persecution nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo kwĩ Ananias hĩndĩ ĩrĩa atuĩkĩte bride na Ngai akĩmũtũma atĩ nĩ egũthiĩ ahoerwo nĩ Ananias. Ananias hĩndĩ ĩrĩa aheirwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai nĩ endire gũ-challenge Ngai. Nendaga gũ-challenge Ngai tondũ, that is in Acts 9. Endaga gũ-challenge Ngai tondũ nĩoĩ Paul mĩtugo yake ĩrĩa arĩ nayo, no ndamenyete atĩ Jesu Kristo aingĩra thĩinĩ waku akũgarũraga ũgatuĩka kĩũmbe kĩerũ. Your past ĩgakorwo ĩeherete ũgakorwo kĩũmbe kĩerũ in Christ Jesus. Na ũmũthĩ ũyũ nĩguo ndĩrenda tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwenda kũgarũrwo nĩ Jesu Kristo. Arute kĩu kĩũru kĩhandĩtwo nĩ ũrĩa mũũru Saitani thĩinĩ witũ, ekĩre kĩu kĩerũ, na nĩgetha tũtuĩke andũ a kũ-witness the good news ya Jesu Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo etire Paul hĩndĩ ĩrĩa athiaga Damascus kũ-persecute kanitha wa Ngai, nĩ aheire Paul wĩra wa kũhunjia na akĩmwĩra nĩ ũkũnyarirwo. Na with all humility Paul nĩ arutire wĩra wa Ngai na akĩgerera through a lot of persecution. With all humility, the Bible says with all humility and with many tears, nĩguo Bible yugĩte na gĩthũngũ. Nĩ arutire wĩra wa Ngai kũndũ arĩ hakuhĩ kũragwo, agaikio korokoro. Ithuĩ maũndũ ta macio tũtigereire, no korwo nĩ tũgereire, Ngai nĩ mwega, nĩ atũdelivĩte kumanagia na maũndũ macio. But we see the goodness of God in Paul as arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Ngai angĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ rĩhia inini kana rĩhia inene mbere ya Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ variable mbere ya Ngai. That is the lesson ĩrĩa twagĩrĩirwo gũthoma ũmũthĩ, atĩ wega wa Ngai nĩ mũnene gũkĩra maũndũ marĩa twĩkaga kinyume na wendi wake. Na wega ũcio nĩguo tũcokete tũkona thĩinĩ wa Ephesians 2, kamũhari ka 2 nginya ga 10 nĩ tũgũthoma. Ephesians 2, 2 to 10. Gũthoma kahora Gĩkũyũ kĩhũthũ ũguo. Ona ithuothe kwĩ hingo twatũire hamwe na andũ acio twathagwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ, tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ, ona magecirio nĩ ngoro, ona ũhoro wa kĩmerera-rĩ, twarĩ a rũciaro rwa kũrakarĩrwo o ta acio angĩ. Koguo nĩ tũraririkania atĩ from the origin, kuma kĩambĩrĩria-inĩ, ona ithuĩ tũhonoketio mũthenya wa ũmũthĩ. We who are in Christ, he hĩndĩ twarĩte mehia-inĩ, na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Jesu Kristo erutĩire, tondũ nĩ kwendendire, tondũ nĩ ayudire to the will of the Father, agĩtĩkĩra akue mũtharaba-inĩ ona atarĩ mwĩhia, nĩgetha ithuĩ tũkona muoyo, na nĩgetha mehia maitũ magatuĩka makuoherwo nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Na koguo tũgakĩona haha maandĩko-inĩ makiuga atĩrĩrĩ, ĩndĩ Ngai-rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte,
ona tondu wa wendani uria munene atwendete naguo, o hindi iria twakorirwo turi akuo ni undu wa mehia maitu, ni atumire tucoke kugia na muoyo hamwe na Kristo. Na riri ni wega wa Ngai watumire muhonokio. Koguo, we are being reminded that if it is not by the goodness of God, tiga ni wega wa Ngai, ithuothe tungiari agukura, tungiari amwaki-ini, but because of the goodness of God, no, ni atumire tukahonokio. Tondu Ngai ni atutumiire muhonokia uria ari we Jesu Kristo. Na agituriukaniria hamwe nake, agituikaria hamwe nake kuria iguru twi thiini wa Kristo, nigetha mahinda-ini maria magoka akamenyithania uria wega wake uingihite muno kuri ithui, ni uria atuire atutugaga thiini wa Kristo Jesu. Ni undu ri ni wega wa Ngai watumire muhonokia ni undu wa gwitikia, naguo undu ucio nduimanire na inyuene, no ni kuheo mwaheirwo ni Ngai, na nduimanire na mawira maria mwana ruta, nigetha mundu onao ndakanegoce. Maandiko maratuonia wega haha that the salvation uria twaheirwo, honokire twaheirwo, tutiaheirwo ni undu wa wira witu, the works. Ti uria tukaga haha tukaina muno tuwaite moko na iguru, ti uria tukaga kanitha every Sunday, ti uria tuhoyaga, no indi uhonokio witu ni undu wa utugi na tha cia Jesu Kristo. Nigetha na gitumi kiria giatumire Ngai arute muru wake wa mumwe, nigetha ithuĩ agatuhotuka wa gutuhonokia, nigetha gutikanage umwe witu ukwiyambararia one tawe muhonoku gukira mundu uria ungi, one we tae qualified gukira mundu uria ungi, but in the eyes of God ithuothe twi ciana ciake ni atwendete, na ni wendi wake mundu wothe agatuika wa kuhonokio. Tuthi na mbere na maandiko. Ni gukorwo ni ithui wira wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tuombirwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekeire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. So haha tũrona atĩ Jesu Kristo nĩ gũset asetire the standards ũrĩa we angĩenda tũkorwo tũgĩikara. Na nikio ona hĩndĩ ĩratũheire Roho Mũtheru, atũtigĩire Roho Mũtheru hĩndĩ ambatire matu-inĩ. Roho Mũtheru nĩ atũheaga iheo iria itũmaga tũhote gũikara na gwĩka ciĩko iria njega Ngai endaga twĩke, tondũ we are created in the image of God, koguo tũhanaine na Ngai, tondũ tũrĩ ciana cia Ngai na Ngai arĩ thĩinĩ witũ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciara maciaro ma Roho marĩa Roho Mũtheru aciarithagia mũndũ, atũmaga mũndũ agĩe namo thĩinĩ wa gwĩtĩkia witũ. Namo maciaro mau tũngĩgĩa namo tu tũngĩtũũra mũtũũrĩre wa wĩtĩkio. Ũhoro wa gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ akuire, Jesu Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na agĩcoka thutha wa thikũ ithatũ akĩambata matu-inĩ, akĩriũka akĩambata matu-inĩ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ gwa Ithe witũ. Ũguo noguo tũrabatara gwĩtĩkia na to yield to the will of God with all humility, knowing that
ti ũrĩa twagĩrĩire, ti ũrĩa twadicavĩte kũhonokio, no nĩ wendi wa ithe witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo atũhonokirie, ekire ũguo tondũ nĩ endaga ithuĩ tũrĩ ciana ciake tũgakorwo agũkenera kana akũgĩa na kĩhoto thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka gũkũ, tũgatuĩrwo na kĩhoto. The Bible tells us atĩ gũtirĩ iru rĩtagaturia ndu mbere ya Ngai arute riboti ya maũndũ marĩa aneka gũkũ thĩ ĩno. So nĩ twagĩrĩirwo gũtũra mũtũrĩre very humbling, knowing that atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩrĩa tũtoĩ nĩ rĩ, na ũrĩa tũĩ atĩ mũthenya ũcio tũkahobanĩrio ta ũrĩa mũici ahobanagĩria andũ, nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩ nĩ tũkaheana account. It does not matter kana ũrĩa twĩkaga nĩ ũronekana mbere ya maitho ma andũ. No Ngai we mwenyewe nĩwe ũthuthuragia ngoro ici citũ, na akamenya kana wendi wake ũrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ kana nĩ merirĩria ma mwĩrĩ matũtongoragia. Koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũcokerere Ngai. Nĩ ngwenda tũmenye atĩ tiga nĩ tha ciake nyingĩ tũtingĩhana ũguo tũrĩ. In the midst ya maũndũ marĩa mothe mara happen all over the world, we can surely say that we have seen the goodness of God. Ona gũkorwo Ngai atũringaringĩte, tũgetĩkĩra wĩtĩkio ũyũ, tũkagĩa na wĩtĩkio atĩ we nĩ Ngai, na tũkerirĩria kũmũmathaga hingo ciothe. Hau kĩu no kĩheo thĩinĩ wa Jesu Kristo. Na tondũ ithuĩ twombirwo tũmũgocage rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũheana mwĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona, nĩgetha tũtuĩke etĩkĩrĩku. Na igongona nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua tũtirenda gwĩka, he rĩmwe mũndũ aiguaga ona ndũrĩ ũndũ ũrenda gwĩka, but you just have to push yourself, because Ngai arĩ hamwe nawe, nĩ arĩkuongagĩrĩra hinya. He is our strength in our weakness. We cannot make it a day or two on our own. It's by the strength of God. Na thĩinĩ wa Thaburi igana rĩa 35 kamũhari ga 14 nĩ tũraririkania atĩ tweka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka ma kũrongoria rĩĩtwa rĩa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tũrĩheagwo justice. Bible yugaga na Gĩthũngũ that the Lord will vindicate his people and have compassion on his servants. Ate we tondũ nĩ ũndũ we nĩ watha nyingĩ rĩ, nĩ arĩtũiguagĩra tha ta ũrĩa hĩndĩ ya tene athiaga akĩhunjagia, akĩhonagia andũ arĩa akora ma-inflictitwo na spirit njũru, akama-deliver. So tũngĩrora mũtũrĩre wa Jesu Kristo ona hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, it was just full of his goodness. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũnyihe mbere-inĩ ya Ngai na tũmũcokerie ngatho, tũke mbere yake tũkĩmenyaga atĩ we nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ twamwĩhokera mĩtũrĩre-inĩ itũ. Naguo wega wa Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmũtungata na kũmwĩka wega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwendaga tũcĩe na inyuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũcokie ngatho. Wa mũthingu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngatho ngũgũcokeria nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa Mwathani gwĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa, Mwathani, gĩthanjĩrĩria andũ aku. Ndahoya mũthamaki mwega gĩtuĩke Mwathani gĩa kũruta wĩra ũrĩa Mwathani ũgwĩtũmĩte Mwathani gĩkarute.
ndahoya Mwathani ugarũre ngoro citũ nĩgetha ihanane nawe, tũkwĩrirĩrie na twĩkage wendi waku. Tũrana na ithuĩ Mwathani rĩu na hĩndĩ ciothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ ũcio waku na wa Mũrũ Jesũ Kristo